Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Mararari wa television ya Kameme TV ndakugeithia na ndakunyita ugeni hwaini wa muthenya wa umuthi na ngehoka ati no atinda wega muthenya uyu wa umuthi aria ni tariki 6 mweri wa keri mwaka wa 2021 ngehoka ati no atinda wega ukoragwo wi muthenya wa Saturday aingi itu tutithiaga wira-ini no aria tukiri wira ta guku gwa television ya Kameme TV twatinda tugikumathira mohoro matiganite na nigetha umenye uria bururi wa Kenya ugeikarite mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mohoro Matuuraini. Kama hamukumpigia kura rais wakati alikuwa anawahitaji, ati mnangojea 2022 awape nyinyi, watapata kweli ama hawatapata? Mungethaniro gatagati ka mwena wa munyinyi wa President William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga guthie na mbere umothe Ruto akira Raila ndageterere gukanyitwo mbaru ni President ithurano-ini cia mwaka wa 2022. Mũndũrũme ũmwe gwĩkora haceke na nĩ thutha wa kũhobanirio taũni-inĩ ya Kiambu kũrĩa arerĩkana akoretwo akĩhenia mũingĩ na kũmatunya. Mũingĩ mwena wa Defo kaunti-inĩ ya Naikuru kũregana na mĩhang'o ya kũgathĩka mĩhaka werũ hakuhĩ na mũtitũ wa Mau makiuga atĩ ĩmwe ya mĩgũnda yao rĩu nĩ ĩrahutio nĩ mĩhaka ĩyo. Orarari wa Kameme TV mwathiriri na njira ya ciiko hwaini wa muthenya wa umuthi tagwo wagaki wa muthoni ni na ni thiko ciothe njitagwo Kuria wa Gichimu na no ukorwo kiaraniria hamwe nani kuhitukira Facebook ito ya Kameme TV Kenya. Gichimu Joseph orodomwe na gwa Twitter na kuria gwa 21182 watira atia muthenya wa umuthi. Riu tukiambiriria ni ati thiko cia muici cikoragwo cire 40 no kuri Isaia Kailikia uri orerikana niwe ukoretwo akiagagia muingi tauni-ini ya Kiambu thiko ciake ironekana riu gukinyanira na une thutha wa kuhobanirio ni muingi uria urakorirwo ukihithuria wara wake na ta uria Kimani wa Ngonjiri aratariria ni ati umwe wa aria magagitio ni muikwirwo uyu ni muhunjia umwe uria wairwo makiria ma ciringi 50,000. Bisha ya mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Isaia Kailikia atĩnĩkĩte thĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu ironania mũndũ ũhonokete gĩkuũ ciarĩra ahobanĩirio nĩ mũingĩ ũrĩa ũrĩ na matũkũ maingĩ ma na ũkĩnyotera thakame yake thutha wake kwĩrĩkana atĩ nĩ ũkoretwo akĩagagia mũingĩ gũkũ na njĩra ya kũiya ngari kana kũhũthĩra ndawa kũiya andũ mbeca ciao. Waica ikuhĩ gwĩkora mũtego-inĩ wa mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ mũhunjia ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Samuel Kairũ ũrĩa ũratarĩria ũrĩa athiũrũrirwo nĩ mũndũrũme ũyũ na ndawa nginyagia agĩkora aneanĩte ciringi 50,000 iria aumĩte kũruta bengi-inĩ ĩmwe taũni-inĩ ya Kiambu. Nilipotoa pesa nikatoka nikakutana na huyu jamaa ambapo alikuwa na kadi ya Charity Sweepstake ambao alikuwa ananiulizia nyumba ya Charity Sweepstake. Nikamwambia Kiambu
sidhani kama kuna hiyo nyumba. Ndipo akanionyesha karatasi ambao ni ya charity sweepstake na ilikuwa inaonekana ni kama ameshinda 500,000. Sasa wakati nilichukua hiyo card, kukatokea jamaa mwingine ambao sijamuona na akasema yeye anafanya na charity sweepstake. Akapiga simu na akasema hiyo kadi imeshinda pesa, kwa hivyo atamsaidia vile atapata hizo pesa. Hapo na hapo sijui hiyo kadi ilikuwa na nini, nikajikuta sijielewi na sijui ni nini inaendelea, na nikampatia shilingi 50,000. Munyaka munene ni ati muhunjia uyu ndairwo ngari yake iria yari o itaina rinini kuma haria ahenagirio na aria meciria make macokeire wega agithie kuri kambuni ya ciuthi ya Kenya Sweepstake kuria kana hihi ni moe kiria kingikorwo gigithie na mbere, na riria ataukirwo ati niairwo agithie ceceni-ini ya borithi ya Kiambu kuhura riboti. Nikiwa Kiambu nikakuta vijana wakajua, wakasema wanaona jamaa pale ni kama ni wale wanakoni watu hapa na wanaiba magari. Sasa walipoenda pale wakajua, kwa sababu walikuwa wanataka kujua kama magari imeripiwa, huyu jamaa akatoroka, wakamkibisa wakamshika. Nami nilipomuona nikaona ni yule jamaa ambaye alikuwa amenikoni. Sasa nilipomtoa mask akaniambia, ninakujua pastor, mimi nitakulipa pesa yako. Na haha niho muingi uraingirire na urajiriria kuhura Isaiah mbere ya borithi maingirire na kumuhonokia na kumutwara ceceni-ini ino kuria aronekana akigeria gutariria kiria kirathiaga na mbere. Borithi kugerera inspector munene guku Joseph Kivugi ni mekirite mukode kuna ati ni mamukirire riboti ya mateta ma uici mweri-ini wa Dithemba na gutariria uria mundurume uyu akoretwo akihuthira mbeu njithi uici-ini uyu. Kivugi augite ni marethana naye kwirwo acio angi aria metharire na ngari muthemba wa Probox iria irerikana niyo ikoretwo ikihuthika kugonia andu magatunywo na muthia magathie guteo migunda-ini ya kahua. Amekuwa sibali sio kukoni tu, hata anaibia watu magari yaliyopakiwa kwa parking, anaiba mawidi screen, anaiba side mirror, na kwa hivyo tumekuwa tukimfuatilia. Leo basi imekuwa siku yake ya 40. Hatutapumzika mpaka tuone kwamba wote tumeweka ndani na kuwaweka sheriani. Officers wachunguze kabisa, juu watu wao wamekuwa wamesumbua watu Kiambu sana. Mara kwa mara tunasikia watu wamekoniwa 50,000, 100,000 sijui na charity sweepstake. Riu mwikoirwo ni ahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Kiambu agitanywo gukinyio igoti-ini kiambiriria-ini gia kiumia giukite, muingi ugitigwo na mwihoko ati uici ni uguthira tauni-ini ino. Walikuwa na kadi ya charity sweepstake. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangujiri. Ciawerere gutire thiko na imwe cigunaga tugithie na mbere harigitani ya gikiro gia clinical officers orengi ni maugite ati matikwenyenya na no meguthie na mbere na kuigamiro yao thi o nginyagia riria thirikari ikaromboia mabataro mao. Atongoria ngwataniro ya clinical officers ndio maheanite murugamo uyu makiuga ati ni magereti uria wothe mangihota gwetha kihonia kia mugomo uyu, no thirikari ndikoretwo igithingata mendekithia mao. Murugamo uyu hukite kana murugamo uyu wao ukite o riri mugomo uyu riu uninire thiko ya mirongo itandatu na igiri. The counties must be able to prioritize the safety of the healthcare workers and the Kenyans, because if that one is not ensured, it is very obvious that every Kenyan is being put into danger by these counties, and this is a call to all the leaders who are reasonable enough in this country. We want to invite them. They should not behave like Kenyans who live in Nairobi, where they pass and they see you being attacked by criminal and they go away. They must invite themselves to this problem and ensure that the health crisis in our country is addressed. If that one cannot happen, then I do not see why we have law and order in this country. Tulienda tukawapatia ile inaitwa strike notice na tukaenda kwa mgomo baada ya kuwa kwamba mahali petu pakazi palikuwa pameweza kuwa hatari kwa maisha yetu. Na kweli wote wakasema hivyo, kuanzia kwa rais wetu na magavana wote. Lakini hawajataka kutoa suluhu, licha ya kwamba wao ndio wamepewa majukumu ya kutumia rasilimali zetu kuhakikisha kwamba maisha yetu yako sawa. Negotiation zilimalizika na lazima ziweze kufuatiliwa na tutie sahihi
mkataba ule wa watu wetu kurudi kazini. Kama hiyo haijafanyika, basi mgomo wa wahudumu wa afya haswa wa maafisa tabibu utaendelea. Andũ angĩ 156 rĩu nao nĩmekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ wa COVID-19 wa kahinda ka mathaa 24 mahĩtũkĩte na gũkinyĩria namba ya andũ 101,690 ithabu rĩa arwaru othe gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mũingĩ yonanĩtie atĩ ihinda-inĩ oro ta rĩu arĩa othe kana andũ angĩ ningĩ nĩ mahurũkĩte na arĩa othe makuĩte nĩ 1,776 kũrũmĩrĩra mũrimũ wa COVID-19. Arĩa me thibitarĩ gũkinyĩria rĩu marũgamĩire 400 ma arwaru 8 gũkinyĩria rĩu ũguo. Iko ciothe tuthiĩ na mbere na kwĩmenyerera kĩng'ũki gĩkĩ. Thirikari ĩrĩ na mũbango wa gwaka ceceni ya borithi thĩinĩ wa o wadi itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na ũgitĩri na nĩ mũgacĩrithie guothe bũrũri-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri bunge-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ Paul Koinange nĩ woheanĩte ũhoro ũyũ akiuga atĩ ũcio nĩ ũmwe wa marĩa mabangĩirwo mogarũrũku-inĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi. No na kũhana ũguo, Koinange nĩ augĩte atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũingĩ kũnyitanagĩra na borithi harĩ kũheana ũhoro ũrĩa ũngĩteithĩrĩria kũgacĩrithia ũgitĩri Matuuraini. Kamati hii ya Administration National Security tuko na mipango ya kuangalia mbele, kwa sababu wakati tulianza hizi mipango za police reforms tulisema kila ward itakuwa na police station, na kila ward ikiwa na police station ni kuwa kutaongezeka askari na magari itapatikana ya polisi, na pia mambo mengi itaongezeka katika particular hiyo ward. Shida ile kubwa, na tumekuwa tukiongea na mheshimiwa na waheshimiwa zangu, ni the issue of budget. Budget iko na shida sana, na mimi maombi yangu, najua in the future tukiwa na good budget tutaongeza magari, pia tutaongeza askari, na mnajua karibuni tutafanya recruitment ya askari kama 5,000 ndio tuweze kuongeza askari kila mahali katika Kenya. Na ningesema kazi ya polisi sio pekee ya polisi peke yao, ni lazima hata nyinyi mshikanene pamoja na polisi ndio muweze kusaidia. It must be a two-way security with the community and with the police. Because if you don't give information to the Mũrore wa Kameme TV njĩtĩkĩria rĩu twambe tũikĩrie thĩinĩ wa mohoro Matuuraini, na ngĩhoka no ũranyandĩkĩra Facebook itũ nĩ ya Kameme TV Kenya ya kwa mũndũ kĩũmbe nĩ Gichimu Joseph, na ningĩ no ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra 21182. Twambe tũthiĩ thoko tũracoka. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nyumba njega yonekaga na mabati marĩa gitĩtwo namo. Mabati mega nĩ marĩa makoragwo mathondeketwo me ma gũtũũra na magemu. Tũthondekaga mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati ma gũtũũra mĩaka mĩingĩ na mathaka. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na size ĩrĩa ũkwenda. Watu nĩ kũgita wĩcirie Penta Mabati, tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates ona nginyagia nyũmba nene cia makambuni. Ithuĩ Penta Mabati tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Kũgũra ũrabatara kũrĩha 50% deposit, balance ũkarĩha twakinya mabati haku nja. No tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrendia profile mabati na thogora wa offer wa shilingi 650. Nyumba ni mabati na mabati ni Penta.
hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ? Waterlife International nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ hĩndĩ ĩno ya corona marĩhage o kahora kahora, mũbango ũrĩa ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ ploti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ, mũciĩ-inĩ kana o harĩa hothe ũrabatara maĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ma borehole ũrĩhage kahora kahora. Nayo tengera Ruiru Town Waterlife Building kurigania na Rally Market. Thimũ nĩ 0722-730-626 kana 0721-800-151. kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Rĩrauga Dynasty na Hazara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ onjoria. Ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko, mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku, na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Thaa nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ I will build my church. Na tũkĩinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tũkagwa kĩharo tũkevarita in style. Aiyĩtwo nĩ cuga mami mũkawa kĩarie oya tuogũtuĩka mũrata waku kwĩhitha. Tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ tũgwa gĩcua kĩrĩu Kikumu County ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Thengio nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ nginya we ũranyandĩkĩra nĩ ndagũcokeria ngatho harĩa hothe ũrĩ. Gichimu thĩka twĩ hamwe mũno, ũcio nĩ Mũnyĩrĩ wa Waya ũrakĩnjĩra tũtwaranĩte wega mũno. Thengio nginya hangĩ makĩrĩ gũkũ gwitũ gwa Facebook. James Kimemia ndani kabisa gũkũ rwa Mbũri Limuru Magima Sharia ona nĩ ũratwĩrorera Stanos aka Moas waithaga kahũtĩ mwĩthĩinĩ mũno. Na Joyce wa Sunrise School kuma kũrĩa mwena wa Kĩganjo Thĩka onawe wĩ mĩtambo-inĩ. Aya thengio nĩ ũndũ wa we ũrathiĩ na mbere ũkĩnyandĩkagĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto no athiĩte na mbere na gũkĩrĩra aruna ake a mwena wa mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ, akĩmera atĩ meyumĩrie na kwĩyendia kũrĩ mũingĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte handũ-inĩ ha gweterera gũkanyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Mĩario ĩno ya Ruto ona kũrĩ ũguo ndĩamũkĩrĩtwo wega thĩinĩ wa kambĩ ya mũtongoria wa ODM Raila Odinga, ũrĩa rĩu nake ũhinyĩrĩirie we ndarĩ hingo arĩ atanya gũkorwo akĩnyitwo mbaru nĩ mũndũ ũngĩ o wothe na nĩguo gũkinya kĩoneki gĩake gĩa kĩũteti. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Ngunya wĩna ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũteti mũthenya wa ũmũthĩ. Ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte no ũthiĩte na mbere kũnyitithio thing'a ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Gũkũ atongoria mathiĩte na mbere kuuga mũingĩ gũkamanyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩu wona gĩakinya. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na kũrĩ ũguo nĩonanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa atongoria amwe mwena wa mũng'ethanĩro makoretwo metereire gũgakindĩrwo kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ President Kenyatta. Akĩhinyĩrĩria ũtongoria umaga kũrĩ mũingĩ na ũguo akoria atongoria gũthiĩ kwĩmathĩra kura nĩguo matikanegwatie gĩthurano gĩakinya. Kama mnataka mambo ya uongozi wa Kenya, wananchi ndio wanaamua. Mheshimiwa Rais na mimi hatukungojea. Sisi tulienda kwa wananchi, tulipiga magoti makanisani ili tuombewe, ili tupate uongozi wa Kenya. Hatukupatiwa na mtu, hatukushurutishwa na mtu, hatukupatiwa na kikundi chochote. Kwa hivyo
Mimi nawaambia mapema mchana, wacheni kujipatia kazi ya bure. Ruto ũrĩa warĩtio hĩndĩ ya thikũ yake ya gatatũ ya gũcemania na mũingĩ wa mwena wa gĩcũa-inĩ onekete kũrakaria mũtongoria wa ODM Raila Odinga na aruna ake arĩa marĩ thikũ ya kerĩ ya kambĩini cia kwendia BBI kaunti-inĩ ya Turkana. Hakuna mtu aliendorse baba 2007, hakuna mtu aliendorse baba 2013, hakuna mtu baba aliendorse 2017, na baba alinyorosha hawa yeye na Uhuru wakiwa pamoja, na sasa Uhuru anaenda kuretire. Sasa William Ruto hiyo ni mboga. BBI imekuja iweze kuboresha utawala katika taifa letu, ili Kenya iweze kufika pale ambayo wanzilishi wa taifa walikuwa wanataka. Ng'ethanĩri wa kĩũteti gatagatĩ ka Ruto na Raila ũkoretwo ũkĩyakĩrĩria mũthenya thutha wa ũngĩ. Ũmũthĩ Ruto agĩthiĩ na mbere na kambĩini ciake cia gũkũria Kenya gĩkĩro gĩa thĩ bũrũri-inĩ, rĩrĩa Odinga amũkĩrĩire kumana na kwaga kũhingĩria Kenya ciĩranĩro itiganĩte na iria mereire hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2017. Walisema ati kila mwaka watakuwa wanazalisha kazi 1,000,000. Kila mwaka vijana 1,000,000 watakuwa wanaajiriwa kwa kazi, ati modern employment. Mnaona haya? Mnaona hiyo kazi? Sasa wanasahau yale waliahidi vijana. Sasa wanarudi kuja na wheelbarrow. Wheelbarrow utafanya nini? Liwe liwalo. Kulia na kushoto, mbele na nyuma. Safari hii lazima tubadilishe mfumo wa uchumi wa Kenya, ianze chini kwa mwananchi mdogo, ndio Kenya iwe ni Kenya yetu sisi wote. Maya nĩ orĩire mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi atirihĩte icera rĩa thikũ ithatũ mwena wa Western na gwĩkinya igongona-inĩ rĩmwe rĩa mathiko, kũrĩa athingatire mũingĩ wa mwena ũyũ gũkorwo mehũgĩte mũtongoria ũrĩa marenda akamatongoria, rĩrĩa athiĩte na mbere kwĩranĩra mũbango wa kũriũkia ũtonga wa bũrũri wona iũkia ũtongoria wa bũrũri ũyũ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Tuchambue kiongozi kabla tujatumbukiza kura kwa ballot box. Tusiweke kura alafu tuchunguze kiongozi baadaye. Interrogate and then vote. Do not vote and interrogate. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Haya, nĩ ũteti wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcoke gũkũ gwa kambuni ya Media Max. Kĩhĩtahĩtano kĩa hau no kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ceceni ciothe cia kambuni ĩno ya Media Max, na kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ahotani erĩ nĩ matugirwo na bikibiki mũthemba wa TVS, nake mũhotani ũngĩ akĩhotana ngari mũthemba wa Toyota Hilux. Joseph Kamenyi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩwe wĩhotanĩire ngari, rĩrĩ nake Joyce Wangari o kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na Newton Gĩkonyo kuma kaunti-inĩ kana Thĩka kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, o mũndũ akĩhotanĩra bikibiki. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere na ahotani angĩ nĩ matanyĩtwo gũgakorwo magĩtugwo Jumamothi ya kiumia twerekeire. Alright, gũkũ nĩ gwa Kameme kayũka mũingĩ na Kameme TV, twĩ haha nja wa DSM Place Kijape Street, na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya njanjo nĩ tũkoragwo tũkĩnengera nduthi successful bidders na nĩ maigĩrĩte thĩinĩ wa thoko ya hau rĩu, na twĩna cowboy haha. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩtagwo? Wĩtagwo Newton Gĩkonyo. Kuma kũ Gĩkonyo? Kuma Makongeni Thĩka. Rĩu wĩna nduthi? Ndĩna nduthi rĩu. Kwa hau rĩu? Kwa hau rĩu. All the way from Makongeni Thika, na ndĩrenda gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ mwena ũrĩkũ ũyũ? Nyĩrĩ County. We nĩwe Ngai aracagũrire? Nĩ Ngai. Kũrũgamĩrĩra Nyĩrĩ County? Nĩ Ngai. Na nduthi? Wekĩrire bidi ĩrĩkũ? 3047. 3047? Kameci gayũka karĩkũ? Ngĩrwo njige thimũ standby. Thimũ ya standby. Namba yakwa nĩ unique. Ũkĩrwo namba yaku nĩ unique? Ũrĩa ndĩmwĩraga? Ũkĩona tarĩ o kawaida? Nĩ ũrĩ ũguo rĩngĩ? Ndire ndaeka atĩ ndaingĩra thoko-inĩ rĩngĩ rĩarĩ rĩa mbere. What? First timer? Nĩ wakĩigua ũrĩa kũhana. Ndĩrenda gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa kũrĩa Karatina. Ũciarĩirwo Karatina? Aca nĩnjarĩirwo Mũkũrũ-inĩ. Mũkũrũ-inĩ koguo ũrĩa wa Nyĩrĩ? Alright. Rĩu rĩ, we tuwe successful bidder wa pickup? Nĩ niĩ. Rĩu ndeto ũramĩigua atĩa? Ndeto ndĩrakũra sawa. Sawa? Sawa. Rĩu ũkĩamba ũgĩingĩra thimũ? Ngĩingĩra thimũ. Wekire atĩa? Ndaingĩra thimũ rĩ, ndathiĩ kũlipa na M-Pesa. Ngĩthiĩ lipa na M-Pesa ngĩkĩra pay bill. Ĩrĩkũ? 77892. Bidi nayo?
Bidire. Ndiagithakaga nduthi. Wambĩrĩirie nduthi. Ndambĩrĩirie nduthi. Okay. Ũgĩkĩra nduthi igĩrĩ. Ngĩkĩra nduthi igĩrĩ. Ongeragwo ti unique. Hau ngĩheo biridi ĩmwe ya ngari. Ngĩkĩra ya ngari. Ngĩkĩra 8443. 8443. Amenya ingĩra ngari yaku rĩu. Wow, congratulations. Thank you. Niĩ njamba cia Nyĩrĩ ngũciĩra atĩrĩrĩ. Waingĩra thoko ĩno ya Haũrũ rĩ, ona wekĩra werwo ti unique rĩ, ndũgakue ngoro. Mũgiginyani rĩ, ndangĩaga kwĩgwatĩra, no nginya wĩgwatĩre kĩa hinya. Ona nĩkĩo njugĩtirie mbere nĩ ngĩragĩtie. Ĩno mbikabu rĩu rĩ, no nginya ĩrute wĩra, no nginya ĩrute wĩra mĩrigo. Mũndũ wĩna wĩra rĩu nĩanjethe rĩu. Aya, ũngĩrĩra mbikabu ta ĩyo, wakerĩ ũkorwo wĩ mũrĩmi woma kana mwana biashara, nĩ gũthonga rĩu. Aya, igongona rĩa mathiko rĩa kũhurũkia mĩĩrĩ ya ciana igĩrĩ na iria ciahĩrĩire nyũmba ho nĩ thutha wa ithe mũmaciari kũmundia nyũmba yao mwaki itũũra-inĩ rĩa Thome rĩu nĩ cihurũkĩrio mũthenya wa ũmũthĩ mũciĩ-inĩ kwao mwena wa Marura kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Nyina wa ciana ici ũrĩa ningĩ wahonokire gĩkuũ ciarera na nguraro cia mahĩa maingĩ mũno makĩria, nake nĩ egwĩkinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩguo kũhurũkia ciana ciake, na nĩ thutha wa kũheo rũtha nĩ thibitarĩ wa Nanyuki Rifaro na kũrĩa ararigitĩrwo nguraro icio cia mahĩa. Gathoni wa Ng'ang'a nĩ mwandĩki witũ. Uma muthenya wa kĩeha na kĩrĩro itũũra-inĩ rĩa Marura kaunti-inĩ ya Laikipia, igongona-inĩ rĩa mathiko ma kũhurũkia mĩĩrĩ ya ciana igĩrĩ iria ciahĩrĩire nyũmba ciumia ithatũ hĩtũku. Kanini na kanene arĩ hamwe na atongoria matiganĩte nĩ megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩguo kugĩra ũhoro ciana ici. Aya nĩ araika marĩ haha tondũ they are innocent. Ngai witũ amũmbĩrĩrie mũno, amũteithie mũno gwĩtĩkĩra ũguo gũikarĩte. Airĩtu aya arĩa mahurũka mena ũkũrũ wa mĩaka 4 na mĩaka 13 macinĩirwo mũciĩ-inĩ kwao gĩcagi-inĩ gĩa Thome thutha wa ithe Joseph Mburu wa ũkũrũ wa mĩaka 42 kũmundia nyũmba yao mwaki, na kĩrĩa kĩrerĩkana gĩko gĩkĩ gĩacũngĩrĩirio nĩ ngucanio ya kĩmũciĩ. Maũndũ marĩa tũragerera mĩciĩ-inĩ itũ na kũrĩa kũngĩ no makinye handũ tũkahobanĩrio gĩko ta gĩkĩ gĩkonekaga. Ũmũthĩ ũyũ kũrĩ aciari me haha matũraga na mĩcamio, mahũraga ciana ciao tondũ irarigithie thukuru, na ciana icio matirĩ mareyũria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ kũgirĩrĩria arigagia kana nĩ hinya wake ũkinyĩte hau. Mũndũ wothe harĩa arĩ, ona ũngĩkorwo wĩna maũndũ maritũ mahana atĩa na nĩ ũrenda we kumagara, tiga kumagara na andũ arĩa angĩ. Kũrerĩkana mũbango wa ithe ndwakinyanĩire wa kũmanina othe na njĩra ya kũmacinĩra nyũmba thutha wa mũtumia wake Amina Mburu wa ũkũrũ wa mĩaka 30 ahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa kũhota kwĩhonokia ena nguraro cia mahĩa mwĩrĩ-inĩ. No Ngai nĩ mwĩhokeku, aikaraga na inyuĩ rĩrĩa mwaki ũtokĩte, mwaki woka agĩkorwo hamwe na inyuĩ na nĩkĩahotire kũhonokia Amina. Thutha wa gĩko gĩkĩ kũhanĩka, Amina nĩ ahanyũkirio thibitarĩ-inĩ wa Nanyuki Teaching and Referral kũrĩa aramũkagĩra motungata ma ũrigitani mbere ya kũheo rũtha nĩ thibitarĩ ũyũ nĩguo kũhurũkia ciana ciake ũmũthĩ. Amina, nĩ tũrakena twakuona tondũ Ngai nĩ agũtuĩte matigari na nĩgetha ũhote kũmenya nĩ kũrĩ Ngai ũtũũraga matu-inĩ. Ngai ũrĩa wonaga nginya hitho-inĩ arathima mũtumia ũyũ ũratigarire. Egyo mũndũ wa Kameme TV, riboti yo ya kĩeha mũthuri na mũciari akĩnina ciana ciake ti ũndũ mwega, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Tũrabatara mahoya mũno makĩria arĩa tũkĩhoyaga. Mũndũ wa Kameme TV, hau niho gũkinyia mohoro matũũra-inĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, no ndũkariganĩrwo mathaa ma thaa 3 nĩngũkorwo ro haha na mũtambũrũko wa mohoro. Ndakena tondũ Maina wa Rũngai nĩ andirikania kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire nĩ gũgũkorwo na kĩgomano kĩa arũme tũkwaria thaa 3 ciĩgiĩ kĩgomano kĩu. Tũcemanie thaa 3 rũrĩrĩ. Kameme TV.